tuike waku tene na tene. Kiu nikio kiugo kia Mwathani. Tukuria kwaya mutuhe rwimbo nigetha twiharirie kuigua ithomo ria keri. Rwimbo namba 25 ngoro yakwa thengerera giti-ini kiu gia tha. Ngoro yakwa thengerera giti-ini kiu gia tha. Wĩnyihĩtie harĩ Jesũ mwaranĩrie nake. Shaitani nĩakuĩthĩtie mũrigo wa mehia. Kwĩnambana ona guoya Mwathani hurũkia. Nĩ ũndũ wa ciĩrĩro ciaku nĩngũũka harĩwe. Ndĩmũritũhĩre ngoro Mwathani hurũkia. Gĩkango na kĩitho ndĩgĩtie harĩwe. Otage kwĩra Shaitani we nĩwakwĩrĩire. Wendo waku nĩ mũnene nĩwetĩkĩrire. Wambo mũtharaba-inĩ nĩguo ngahonoka. Tuikare thĩ tuigue tũgĩthomera ithomo ria keri. Kanitha Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Maritwa nĩ Ronda Mweha na makiria ya ũguo nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ithomo ria keri tũkũrĩona thĩinĩ wa Johana 21 kwambĩrĩria kamũhari ga thĩinĩ ka 20 kinya kũrĩkia. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1232. Injili ya Johana 21 kwambĩrĩria kamũhari ga thĩinĩ ga 20 kinya kũrĩkia. Nĩtũthomei tũrĩ hamwe. Nake Petro ahũgũka akiona mũrutwo ũrĩa wendetwo nĩ Jesũ amoimĩte thutha, na nĩ ũrĩa wecokirie na thutha etirĩtie hakuhĩ na gĩthũri kĩa Jesũ rĩrĩa marĩaga irio cia hwaĩ-inĩ. Akĩmũũria, Mwathani, ũcio ũgũkunyanĩra nũ? Petro amuona agĩkĩũria Jesũ atĩrĩ, Mwathani, mũndũ ũyũ nake atĩa? Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ndenda ikare mũira wa ngoka, ũcio ũkĩrĩ ũhoro waku. We nũmĩrĩra, tondũ ũcio kiugo kĩu gĩkĩhunja kũrĩ ariũ a ithe witũ. Gũkĩrwo atĩ mũrutwo ũcio ndagakua. Ĩndĩ Jesũ ndaigana kũmwĩra ndagakua. Nĩ kũmwĩra amwĩrire atĩrĩ, ndenda aikare mũira wa ngoka-rĩ, ũcio ũkĩrĩ ũhoro waku. Ũcio nĩwe mũrutwo ũrĩa ũheanĩte ũira wa maũndũ maya, na nowe wamandĩkire, naguo ũira wake ithuĩ nĩtũĩ no wa ma. Ona kwĩ maũndũ mangĩ maingĩ Jesũ ekire, namo mangĩandĩkwo ũmwe mathire. Ngwĩgerereria atĩ ona thĩ yothe arĩo ndĩngĩiganĩra mabuku marĩa mangĩandĩkwo. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai.
kuri Ngai turugame ithuothe tunyitire na Kristiano aria mathire mbere itu tuge maundu maria twitikitie thiini wa mabuku maitu mahoya karatathi namba 10 ni njitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu waciario ni mwiritu wetagwo Mariamu wagire ni undu wa Roho Mutheru akinyarirwo hindi ya Pontio Pilato akiamba muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwa ngoma muthenya gatatu akiriuka akiuma kuri aku akihaica iguru na riwa ikaire guoko-ini kwa kwa Ngai ithe mwene hinya wothe ni akoima kuu oke gukwacirithia aria memuona aria makuite na ningi nititikitie Roho Mutheru naguo kanitha mutheru mukatholiko naguo iguano andu aria atheru nakuo kwerwo kwa mehia nakuo kuriuka kwa mwiri naguo mautagathira. Mwathani aroikara na inyue. Mwathani onania tha ciaku kuri ithue. Mwathani rathima athani aitu umbira na uthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andu aku. Mwathani utuhe thayo matuko maitu. Ngai theria ngoro citu thiini witu. Tharere ya muritwo muthenya wa umuthe ni karatathi namba 51 ni muthenya wa kimia wa 3 thutha wa muthenya wa kuriuka. Ngai mwene hinya wothe we wonagia utheri wa uhoro waku wa ma andu aria mahitagia nigetha macoke njira cia maundu ma uthingu itikira gutuma ati andu aria othe metikiritwo matuike athirito ya kanitha wa Kristo mathemage maundu maria matangiguana na maria moigaga ati ni mekwenda kurumirira no marumagirire maria mothe maiguanaga namo ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Tuhoe Ngai atuhe thayo karatathi namba 11 we Ngai kihumo gia thayo na wendaga andu maiguane nawe tungikumenya ndu ungituma tuone mwe utagathira na ninge wira waku nduhanaine na wira wa ukombona hanini tugitire ithuĩ ndungata ciaku tunyihitie o hindi iria tugutharikirwo ni thu citu nigetha tukihoka kugitirwo niwe tutige gwitigira hinya uria wa mukwa itu othe ni undu wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witu. Tuhoe Ngai atuhe wega wake mwathani ithe witu wa iguru we Ngai mwene hinya wothe na woturaga tene na tene na wotuturitie ugatukinyia kiambiria kia muthenya uyu utugitire umuthi na hinya waku munene na ndugatureke tugwe mehia-ini kana tukinye ugwati-ini ona uriku muthi uyu no utume maundu maria mothe turika mekwo ta uria we uriatha na ninge twekage maria magirire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witu. Nĩ tukuria praise and worship moke matuhe kigoco na nigetha tuhote kugatha Ngai twi hamwe. Kanitha nĩ turugame. Hindi ya kugoca. Ngai mũnene tũrĩa tene na tene. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga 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 tene na tene.
nĩ twanyiha nyarĩ-inĩ ciaku kĩgongona kĩa mana kĩa matu-inĩ tũgĩgũcokeria ngatho Ngai witũ na tũgĩkwambararia Mwathani. Thank you Ngai nĩ tondũ wa rũciinĩ rũrũ wega Baba. Thank you nĩ tondũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo ona mĩhũmũ Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgooci Ngai witũ nĩ tondũ ciothe nĩ ciaku Baba. Amũkĩra ngumo na gĩtĩo Ngai witũ nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra tũingĩre nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Ngai. Thank you nĩ tondũ wa gũtũhe thayũ mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani. Thank you nĩ tondũ wa gũtwĩka wega Ngai wa Isiraeli. O mũndũ rita rĩake Ngai wa Isiraeli. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno makĩria na twagũtĩĩa. Ona twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai wa Isiraeli. Wee ũrĩ Ngai ndũire o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo Mwathani. Nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai wa Isiraeli. Ũgatũhonia ngoro citũ Mwathani. Ũkahonia mĩĩrĩ itũ na meciria Baba. Na nĩkĩo twanyiha tu nyarĩ-inĩ ciaku Ngai. Tũgĩkwĩra nĩ wega Baba ona tũkiuga nĩ wagĩrĩire Mwathani. Thank you nĩ tondũ wa gũtũririkana. Hamũkĩra ngumo na ũgooci Ngai wa matu-inĩ. Nĩ tũkwenda kũnyiha mũno tũkĩhera mehia maitũ mothe Baba. Tũragũthaitha ũtũrekere no twĩke wega Ngai. Nĩ tũrenda kũhera nginya mehia ma ciana citũ Mwathani. Nĩ tũrenda kũhera nginya mehia marĩa twĩtanĩtio nao kĩgongona kĩama. Twagũthaitha Baba witũ tuĩke wa gũtũrekera Ngai. Nĩgetha tũtuĩke a gũtwarana nawe wega Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai wa Isiraeli. Rũu rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũrenda kwaria thakame ya kĩgongona gĩaku Ngai. Tũrenda kwaria thakame ya kĩgongona gĩaku igũrũ rĩa mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai. Tũrenda kwaria thakame ya kĩgongona gĩaku igũrũ rĩa mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Tũkwaria thakame ya Jesũ igũrũ rĩa athuri a kanitha Baba. Tũraria thakame ya Jesũ igũrũ rĩa kwaya Mwathani. Ona igũrũ rĩa praise and worship Ngai witũ. Thakame yaku ĩrotherema Ngai. Thakame yaku ĩrecera Mwathani. Twahoya Roho Mũtheru aingĩrĩre Ngai wa Isiraeli. Nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere Mwathani. Ithe witũ tũtwarane nawe na thayũ. Nĩ twagũthaitha na twakũhoya Ngai. Nĩ tondũ nĩ wĩkĩte mĩciĩ itũ wega Ngai. O ũmwe witũ Ngai witũ ndagĩrwo andũ angĩkũrahĩra Mwathani. Mũno makĩria tu nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo na mĩhũmũ Baba. Rĩu nĩ tũrakĩnyiha tũgĩkwĩra nĩ wega Ngai. Nĩ tondũ wa nyũmba yaku Baba. Nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ ũthiĩte na mbere ũgĩka kanitha ũyũ wega Ngai. Na nĩ tondũ nĩ tũĩ Jesũ. Ithe witũ twaneana ciana citũ moko-inĩ maku. Ũhoro wa kũgitĩrwo nĩwe na kũirigĩrwo nĩwe Ngai. Ũmairigĩre na ũmenekanĩre Mwathani. Ona arĩa maimagarĩte Mwathani. Ona arĩa me bũrũri wa kũraya King of all glory. Twahoya magitĩre mũno makĩria no mairigĩre. Thakame ya Jesũ Kristo ĩromarigicĩria Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Ngai. Twaria thakame ya Jesũ barabara-inĩ citũ Mwathani. Twaria thakame ya Jesũ igũrũ rĩa matereba mothe Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Baba witũ. Na tondũ thakame yaku ĩna hinya Ngai wa Isiraeli. Tũgakararia roho wothe wa accident thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maroho mothe marahe ũgwati barabara-inĩ Ngai. Tũrenda kũmakinyangĩrĩria thĩ Ngai witũ. Twarie thakame twambararie thakame yaku Baba. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Ririkana bũrũri witũ Mwathani. Twakũhoya thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai. Twahoera president witũ thayũ Mwathani. Twahoya worororie ngoro ĩno Ngai. Twahoya worororie ngoro ĩno Baba. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Ngai. Ũthiĩ na mbere ona kũmwĩka wega Mwathani. Twaregana na roho wothe wa ciaca itagĩrĩire Ngai witũ. Twetia thayũ waku thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ona thĩinĩ wa matũũra maitũ Mwathani. Twahoya Ngai witũ kũhorerio meciria nĩwe Ngai. Twahoya kũhorererio mĩtũrĩre itũ. Kũhorererio mĩciĩ itũ nĩwe Ngai. Nĩ tondũ wa tũhorereria Baba. Hũi roho wa ngũĩ no ũrĩthira Mwathani. Roho wa ngũĩ no ũrĩehera Mwathani. Thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Baba. Na ni katika jina lako Yesu. Twaria thakame yaku Ngai. Twaria thakame yaku Baba. Twaria thakame yaku itũũra-inĩ Mwathani. Twaria thakame yaku matũũra-inĩ Baba. Twaria thakame yaku gatagatĩ-inĩ ka mĩciĩ itũ Baba. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya thayũ kũrĩa gũtarĩ thayũ Mwathani. Twahoya ũiguithanio Ngai wa matu-inĩ. Kũrĩa gũtarĩ ũiguithanio Ngai. Nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩrĩrĩ Baba. Atĩ kũrĩa gũtarĩ wendo we Ngai nĩ weheraga Mwathani. Twagũthaitha ndũgatweherere Ngai. Twagũthaitha ndũkeherere mĩciĩ itũ. Twagũthaitha ndũkeherere aciari aitũ Mwathani.
thiĩ na mbere na kũmaririkana na kũmeka wega. Woi twahoera mũtumia wothe wa ndigwa wĩ gũkũ Ngai, ithe wa Isiraeli ũmwĩke wega Baba, ũromatirĩra gĩthithi gĩaku gĩa tha, ũromaririkana na iririkana rĩa mwanya Mwathani. Nĩ kũrĩ na ciana itarĩ na aciari erĩ Mwathani, ũromeka wega Ngai witũ, nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩrĩrĩ Ngai, atĩ tũkũrekererie Baba nĩgetha ũmarorage Mwathani. Na ithuĩ Baba atumia a ndigwa ũgatwĩra tu no gwathĩka Mwathani, ona no gũgwathĩkĩra na gũikara mũndũ e mũthingu nĩgetha ũtuĩke wa gũtũcerera Ngai. Twagũthaitha rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũcerere mũthuri wothe na mũtumia wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai, ona mwana na mũirĩtu Baba, nĩgetha wĩke ngoro citũ wega Baba. Nĩ tũkwĩrirĩirie Ngai, nĩ twĩrirĩirie gũikara hakuhĩ nawe, nĩ twĩrirĩirie gũikara harĩ we Ngai, nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene thĩinĩ warĩ hitha kanitha ũyũ Mwathani. Ũngĩona ũru mbere Ngai rĩ, hitha ashirika aku Baba hamwe na ciana ciao Mwathani, na twahoya twĩtĩkĩtie Ngai witũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega, nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũgitĩra, nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũirĩgĩra, na nĩ wega-inĩ waku na ũtugi wa mũruguo Jesu Kristo twahoya twetĩkia ona twagũcokeria ngatho. Amen. Tũnyitanĩre ihoya rĩa mũtheru Kristo namba 13. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ya andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhithie ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ ma tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona mo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Nĩ ihinda rĩega tũrie Chachu Wanda nĩ atũnyite ũgeni. Karibu. Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, ngũmũgeithia na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ. Mahinda maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjiga na kĩrĩo kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha thuri a kanitha. Mweke gaka reke rĩu ndĩkoe nĩgetha ndĩkwamũkĩre inyuothe mũkĩte tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Twakinya hau nĩ twendaga kũmenya kana twĩna ageni moimĩte nja ya Palace, na marũgame na igũrũ na nĩgetha tũkĩmone na tũkĩmahe ngeithi. Ageni kuma nja ya Palace hena kamweke kega, o harĩa ũrĩ hena kamweke kega ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ aingĩ mũno na tondũ ndĩrerwo nĩ mekũina nĩ ageni mũno, kei tũmahũrĩre rũhĩ. Mweke. Thank you once again nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Twakinya hau tũkwenda kũgweta ũndũ ũmwe ũrĩa twĩkĩte ithuĩ tũgĩteithĩrĩria bishop witũ nĩ ũndũ wa cathedral witũ ĩrĩa ĩ kũrĩa Kiambu. Tũkaririkanio atĩ kana tũkerwo nĩ twĩkĩte wega mũno harĩa tũkinyĩte ithuĩ a kanitha ũyũ wa Ndenderũ, na mũno parishes ciothe cia diocese ĩno ya gũkũ Mount Kenya, South Mount Kenya. Nĩ twĩkĩte wega mũno parishes ciothe tondũ nĩ tũhotete kũngania mbeca iria hotete gwaka cathedral ĩrĩa twĩnayo, cathedral ya goro mũno. Koguo nĩ tũkũigua tũkenete mũno ithuĩ tũrĩ a Ndenderũ tondũ nĩ tũpurĩte part ya gũtũma cathedral yakĩke. Ũngĩthiĩ kuo ũkaiguaga wĩ hanini proud kana wĩna mwĩtĩo mũnyinyi nĩ ũndũ nĩ onenete ciringi yaku ĩkaingĩra hau na kanitha ĩyo ĩgagĩthiĩ na mbere kana cathedral ĩgathiĩ na mbere, no ndĩrĩ rarĩkĩrĩra biũ na nĩ recirio gũkahingũrwo maybe November, tũtiũĩ mothe nĩ Ngai. No rĩu mũbishop nĩ atũrĩtie na gĩtĩo mũno. Last tuoke nake the last
walk with bishop na nitutwaranite nake niguo aroiga riu ino niyo ya muico hatire ngiguka na tondu niwikite wega the last minute can save a man niguo muthungu aigite ati ihinda riri twiritwo niyo ya muico tukirutanirie muno tuhane indo citu tuhane mbeca citu nigetha haria atigarire harikirire kuringana uria kubangitwo uguo twina bahasha na nijo ni kuheanwo people kana bahasha iheanwo right now kono kuhotekeke nigetha we uthie wikire kiria ukuona kiagiriire na ni wega gwikira kindu kiritu oria woka we muritu noguo nawe ukaheo kindu kiritu ni uri uheanaga na twiritwo no turathimwo twe guku thi no iguru ni tukarathimwo muno koguo ciiko iria njega twekaga tukurihwo turi o guku thi na ningi twathie iguru ni tukarathimwo makiria tondũ mbei itu no ikagema makiria iyo turaiga atiri to twana kiheo kandi icio ni uyurie mbeca iria ungihota kuheana ungihota kuma 1,000 guthie na iguru ni wega muno makiria tondu ithue palace ino twetitio 500,000 mekuma thiini wa muhuko wakwa na waku nigetha tugagitwara na nyamu igakorwo mweri-ini wa June mweri 15 wa June koguo twina mweri umwe wa kwihariria mweri 15 wa June niguo harambe igakorwo na mubishofu na aria marathondeka uhoro ucio nimetikitie ati tukumahe mbeca na uhoro ucio ni ukarikirira piu muthenya ucio turaiga ni undu wa mbeca iria tukaheana thiini wa bahasha-ini iyo hena gakandi kangi ukwandika mabataro maku kau ni ugucokia kwi mutungatiri witu nigetha mabataro mau maku maneanwo makahoerwo uguo walk the last ikinya ria muico kuwoko na bishop ni very ni twagirirwo muno na twagirirwo ni kumenya uhoro ucio na ni twikite uguo tutiekite gwicia twikite maita matatu na riu ni ria mana na ririo ria muico koguo oria mwana heana kuri maheanaga 2,000 3 1 ningi ukirio ngikira hau woya bahasha ndukamake ikira tondu kenyo na kenyo ciana irenda koguo mbeca iria mukuheana mwacokia bahasha icio tungiaga gukinyia kanitha ni wega kuwa jukumu iyo no riu rekei twirutire tondu gaka ni gaitu na uhoro ni witu ithuothe na ni ngwitikia na ni njitikitie twanaheana tukaheana gicunji kiega ona riu gicunji kiu no gioneka nigetha maundu maria turagika ni twina maundu maingi maritu no riu haha ni ithe witu thiini wa maundu ma Ngai na niwe bishop niwe turitie na gitio twitikire kuheana twi hamwe andu aitu ona twina maundu maitu na twina maundu maingi manene turenda gwika tutikariganirwo ucio niwe ithe witu thiini wa maundu-ini ma Ngai na ni wega gutio uhoro ucio na ithuĩ tutuĩke kwĩrathimirwo nĩ ũrĩa ũrathimanaga koguo ndiramũthaitha ringi mwe bahasha icio na wendo na ndukoe tarĩ kũringĩrĩrio woe nĩ ũndũ nĩtũhunjĩirio mũno ũhoro wa kũheana na wendo na ngoro ĩkenete na waheana ũkenete rũciũ na nĩ ũkaheo kana nĩ ũkarathimwo nĩ ũrĩa ũrathimanaga tutikariganĩrwo piũ ithuĩ na indo citũ tũrĩ a Ngai ũcio ũrenda tũmwakĩre nyũmba koguo ithuĩ na indo citũ tũrĩ andũ a Ngai ndari ũguo nĩgetha andũ marĩkie kũheana bahasha icio maraheana mayane na ihenya mũno na nĩ ndĩrona andũ nĩ maroya na gĩtĩo o ũguo mũroya ũthiĩ wĩkĩre kĩndũ kũringana na ũrĩa ũtanaheirwo o rĩngĩ tuga ĩno nĩ njĩra ya gĩtwari na ĩkĩrathimo ũhetwo nyingĩ heane nyingĩ na Ngai witũ nĩ agũcokeria kĩndũ na kĩngĩ oria waheana noguo Ngai witũ egũgũkĩra twina maũndũ maingĩ nĩguo ndĩraiga twina ũhoro wa pira na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩrutaga tondũ nĩ tweranĩire na ngoro citũ atĩ pira nĩ ya gũtũma development ya kanitha ũyũ yoneke kana ĩthiĩ na mbere harĩa tũkinyĩte tũkwenda gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa me mbere itũ megiĩ ũkũria wa kanitha ũyũ kana development wa kanitha ũyũ na no ithuĩ tũkũruta wĩra ũcio tũtongoretio nĩ Ngai tondũ nĩwe tũhete indo icio twĩnacio na ndoiga arĩa moete pira
mateithio nĩ Ngai makorwo mena kĩndũ gĩa gwĩkĩra thĩinĩ wa bahasha ĩyo ya pira nĩgetha ithiĩ igĩũkaga tungati neugĩte mũno atĩ kũringana ũrĩa twaheanire na nĩ wega gũteithĩrĩria haha iria ciaheanirwo na mũthikĩrĩrie kana kwĩranĩrwo kũringana na rekondi ĩrĩa twĩ nayo ta milioni 6 no ti ndute tondũ kũrĩ andũ mareciria nĩ ndute ti ndute andũ aitũ mũtungati neugĩte ũhoro ũcio mũno no ti ndute no nĩ iria cieranĩirwo iria ndute nĩ nyinyi mũno na no tũgĩthiĩ tũkĩmũmenyithia rĩrĩa irĩũkaga kĩwango kĩega harĩa tũkinyĩte no tũngĩruta ithuothe kũringana ũrĩa tweranĩire igũka ta milioni 6 na tũrenda ta milioni 10 kana milioni 9 tũkĩenda gwĩkĩra effort arĩa menacio na hihi nĩ marutĩte mũndũ aigue tũrĩ ona gatithio thĩinĩ wa pira icio o rĩngĩ mũhutio nĩ Ngai mũheane na nĩ kũrĩ andũ maheanaga mũndũ akoiga ona atarutĩte ũhoro wa pira nĩ ahana 20,000 nĩ ũndũ wa gwĩkĩra kabros iria tũrenda gwĩkĩra nĩ ũndũ wa gũthondeka rũgiri na gũthondeka sound ya kanitha ũyũ ĩyo nĩyo muoroto wa pira ihinda-inĩ rĩrĩ na Ngai nĩ egũtũteithia tũgĩkinya mwaka-inĩ ũyũ mũico-inĩ maũndũ mau matatũ nĩ ũndũ wa inyuĩ tũgũkorwo tũmekĩte na tũgakorwo tũgĩikara wega thĩinĩ wa kanitha ũyũ kĩmwĩra nĩ wega tondũ nĩ ndona nĩ mwamũkĩra na mũririkane ũguo ndoiga he karatathi ke hau thĩinĩ wandĩke mabataro maku marĩa ũngĩenda ũhoerwo nĩgetha Ngai witũ akorwo hamwe nawe na nĩ wega gũkĩririkana ndeto ĩyo atĩ nĩ mweri 15 wa Juni koguo kuma rĩu ũthiĩ ũkĩharagĩria kĩrĩa ũgũkĩheana nĩ ũndũ wa gũtwarana na mũbishop walk with the bishop the last time nĩ ya mũico hatirĩ ĩngĩ ya mwĩke wega mũthĩ tũtirĩ na mũtungatĩri witũ nakĩo ndoiga maũndũ nĩ maingĩ eke a njogu na nĩ wĩke a njogu nĩ kana gaitũ na rĩu athire kuo tondũ kwĩna harambĩ na mũthiĩ mũkĩmahoyagĩra o nao nĩgetha mwathiĩ makĩrĩkagĩria kanitha ũcio wao tondũ nĩ kana gaitũ ka goro harĩ ithuĩ andũ a kanitha wa Ndenderu no ngĩkĩringwo nĩ tha tũngĩrĩkia wende gũthiĩ kuo neane 10 yaku kana ciringi ciaku 10 no ũkũrathimwo tondũ mena harambĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩciria nĩ wanĩrĩirwo ũhoro ũcio kiumia kĩrĩa kĩngĩ koguo mũtungatĩri nĩkuo agĩthire na ndakĩrĩ na ũru njuge mũhunjia witũ wa ũmũthĩ mũndũ twendete mũno nĩ mũndũ tũĩ mũno ciugo ciake ciumaga ta fire nĩ Henry ti ũngĩ nĩ Henry leader witũ ũrĩa twĩtĩkagia ciugo ciake ciumaga ta fire na igatũteithia mũno Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria na tũtaneta secretary mũtongoria arenda kwambe kũinwo thank you once again eti wega mũtikĩhũrĩre rũĩ nĩ ũndũ wa kwaria ũguo thank you bona chairman na ithuĩ nĩ twakũra thank you ona nĩ ũndũ wa hau tũgĩkinyĩte nĩ tũkwamba kũinĩrwo nĩ kwaya rwĩmbo rũrĩa mũharĩrĩtie nĩgetha tũcoke tũhe ageni aitũ a kuma kũrĩa Mũnyũ kwaya
Msikie Bwana anawaita wenye kulemewa. Twacokia ngatho tutambite kuhe ageni aitu ni tukuina rwimbo rumwe haha rwitagwo rwa kiroho namba 36 nigetha tunyite ageni aitu magituinira na ithuĩ tukorwo nĩ twamainĩra rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Bwana asifiwe. 36 eka itwĩrikanagie ciothe nĩ rwa kĩroho tici ciaku nĩ rwa kĩroho ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako nĩ tũrũgame ikanitha nĩ niĩ ngũmũtongoria rwa kĩroho 36 ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako
tondu roho nĩaratwĩra makiũkirie gũitĩka nĩguo na matũniĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine ndũkamakio nĩ ũtonga kana kũrĩa na kũnyua tũmakio nĩ wĩhihi Roho nĩanyandĩkaga kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine ndũkamakio nĩ wĩhia ũrĩa wĩhirie mbere tũmakio nĩ ũrĩa wĩhĩtie kuma Roho wa kwamũra kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine ndiũtharia wiki na ũici ona ti kũragana kũmena mũndũ na maitho ona igenyo na nguku kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩmegarũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine Saitani akerwo nĩeyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake merorere gatũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine tũikare thĩ tũhe ageni aitũ matũinĩre rwĩmbo ageni aitũ kuma Mũnyũ ageni a nyina wa Nduta Mwathani agocwo njĩtagwo nyina wa Nduta kana Lucia wa Ndĩbu wa Samueli Gĩthenya na ageni aya mokĩte gũtũcerera makĩnjĩra nĩ megũka na makĩnjĩra megũka mathome gũkũ gwitũ tũcoke tũthiĩ mũciĩ rĩu aya ndingĩhota kwaria ũhoro wao tondũ nĩ mũĩ rĩrĩa twarĩ na thĩna wa ciana akorwo kũrĩ andũ manyitĩrĩire nĩ aya rĩu wendo ũcio nĩ mwawona thabarĩ igĩrĩ ĩno nĩ ya gatatũ ona nĩ megũka ya kana na ya gatano nĩ hetwo rũtha nĩ mũtungatĩri nĩ anjĩtĩkĩririe anjĩra me karibu na nĩ ekwĩra ũrĩa ũratongoria
akome na nyimbo maine na ũrĩa mekwenda kuga moige. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega kĩmahe ngoro. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Grace Wanjirũ wa Ng'ang'a na nĩ ngocaga Jesũ nĩ tondũ nĩ anjiguĩrĩire tha akĩhonokia. Mwathani arogocwo. Tũrĩ ageni amwe mũno thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, amwe na tũtirĩ twoka thĩinĩ wa kanitha ũyũ ta niĩ. Tumĩte diocese ya Thĩka parish wĩtagwo Gatuanyaga, naguo kanitha witũ wa mũciĩ wĩtagwo Gĩthima, na nyina wa Nduta nĩ mũrata witũ kũrĩa aciarĩtwo nĩkuo itũũra ritũ. Koguo rĩrĩa akoretwo na maũndũ nĩ tũkaga kũmũnyitĩrĩra, na rĩu tũrona nĩ wega tũke thĩinĩ wa kanitha tũrathimwo hamwe na inyuĩ, tũtindanie nake ona makĩria tũkĩmenya gĩikaro gĩake. Nĩ tũratũmĩtwo nĩ akristiano acio tũthomaga nao a kanitha wa Gĩthima na Ngeithi, nĩ mwaciamũkĩra. Ona mũtungatĩri witũ nĩ oĩ twĩ gũkũ etagwo Reverend Kĩnyua, koguo tũtirĩ gũkũ tũtekũmenyeka twĩ gũkũ. Twĩ gũkũ nĩ tondũ wa Mwathani gũtungata Ngai hamwe, na nĩ twakena mũno nĩ kanitha ũyũ. Na rĩrĩa tũkũingĩraga harĩa nĩ tũkugaga kanitha witũ nĩ hĩndĩ tũraka, nĩ hĩndĩ twĩ harĩa ũguo gwaka-inĩ wa kanitha, tondũ kanitha witũ nĩguo mũnini mũno nĩ ithuĩ twana thĩinĩ wa parish. Na nĩ tũkugaga atĩrĩrĩ, nĩ twegwatĩra kanitha mũthaka ta ũyũ. Mwathani arogocwo. Ngai angĩtũteithia tũgaka kanitha mwega ta ũyũ wanyu. Koguo nĩ kanitha mwega na nĩ tũrathimĩtwo kinyagia hau. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na tondũ ona no ageni, reke mamũgeithie mũndũ na rĩtwa rĩake nĩgetha mwacemania na hau ndũkanake mũhĩtũke. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ngai akĩmũrathime mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Esther Mũgũre wa Gĩcigo. Nĩ nyenda Jesũ nĩ tondũ Mwathani Jesũ ithe witũ ararutire mũrũ ũcio aratuĩka igongona nĩgetha ngagayo thamaki. Ngai amũrathime tũgĩtũũra Ngai tũgĩtheria ngoro citũ nĩgetha Roho Mũtheru one ha gũikara. Ngai amwĩke wega. Mwathani agocwo kanitha. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jane Nyokabi. Jesũ akumio mũrega na ndĩ mwega. Njĩtagwo Lucy Mũthoni wa Kahũra na Magwathi, na Jesũ Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Tumĩte kanitha ũcio wa Gĩthima na wa Nduta nĩ mũrata witũ. Thengio nĩ gũtũnyita ũgeni. Mwathani agocwo. Jesũ anenehe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Margaret Nyambura Rũigũ. Kristo na Jesũ tũrĩ hamwe. Mũrata wakwa wa hakuhĩ, njigua tu aiganĩire ngoro-inĩ yakwa. Wa Nduta tumĩte nĩ neighbor gwitũ na kwa wa Nduta nĩ hau ũguo nĩ neighbor na nĩ mũrata wakwa mũnene mũno. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega mũgĩtũũra kwa Ngai. Ngai nĩ mwega. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Hana Gathoni wa Ndirango. Jesũ nĩ Mwathani, nĩ honokete mũthenya wa ũmũthĩ. Gacokeria Ngai ngatho nĩ rũgendo rũu atũrehe nginya gũkũ. To mũhaka tũngĩakinya gũkũ, ĩndĩ nĩ tha cia Ngai ciatũkinyia gũkũ. Mwathani agocwo. Wa Nduta nĩ mũrata witũ, tũratũũraga nake tũgathoma nake. Nĩ ũndũ ũcio nĩkĩo tũkire gũkũ nĩgetha tũkĩone kũrĩa agĩũkaga, no nĩ twĩtĩkĩtie nĩ athomaga kanitha. Mwathani agocwo kanitha. Marĩtwa nĩ Jane Kamau. Mwathani agocwo kanitha. Marĩtwa nĩ Anastasia wa Mwaura. Ndĩ mwega na ndĩ muonoku. Mwathani agocwo. Marĩtwa nĩ Catherine Wanjikũ. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Monica wa Kĩnyanjui. Rĩrinda Irene nĩ cousin yakwa. Koguo niĩ ndirĩ mũgeni gũkũ nĩkuo aciari akwa moimĩte kwa mbarĩ ya Mũnyui, koguo ndirĩ mũgeni. Mwathani amũrathime nĩ gũtũnyita ũgeni. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Beth wa Irimũ na nyina wa Nyangũgĩ nĩ mũiri wakwa. Wĩkĩte mũciĩ ũmwe. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ, kuma na ũgacĩra gũcokia na Baba, ũgacĩra gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kuma na ũgacĩra gũcokia rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ.
guka kwanyu munyu mukoiga no mwende guka guthoma ringi karibuni kwaya mutimere mwendete ageni aria matugenagira ageni aitu mwiigwe mwi mucii ithwe nĩ tũkũmũgeithia oyai moko mũtũgeithie tondũ nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ tũkĩigua kiugo kĩa Ngai tũrathimwo twĩ hamwe tondũ nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Thank you. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũigua maũndũ ma mũciĩ. Ũmũthĩ gĩthomo nĩ kĩagarũrũka hanini, koguo secretary pore. Thank you mutongoria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Hatirĩ handũ hahitanĩte nĩ ũndũ tũrĩ o nyũmba-inĩ kwa baba na nĩ kaba mũthenya ũmwe nyũmba-inĩ kwa baba gũkĩra matukũ maingĩ hau hangĩ. Kwoguo nĩ ũndũ wa ageni acio matũkenia ũguo makĩinĩra Ngai marĩtwa nĩ John Migwi nĩ nyendete Jesũ nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Mwena ũyũ atĩ matireigua nĩ ngwĩciria volume nĩ yathondekwo. Volume nĩ njega rĩu nĩ maraigua kũrĩa thutha nĩ mũranjigua tũrĩ hamwe andũ aitũ ona kwa-inĩ nĩ mũraigua rĩrĩa rĩngĩ matiguaga. Good, nĩ ngatho kwĩ Ngai. Ndũgakĩongerere mũno, cokia thĩ hanini na rĩu tũthiĩ na mbere ndĩmũmenyithie maũndũ marĩa me mbere itũ. Tũcokerie Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ tũ mweri wa gatano mweri wa ĩtano twĩna ngatho nĩ Ngai gũtũkinyĩria na kũrĩa thĩinĩ wa diocese itũ twĩna sub theme ĩrĩa gũkorwo ĩgĩtũtongoria ĩrauga ũhoro wa going green and going clean. Ũguo nĩ kuga ũhoro wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, tũhande mĩtĩ na tũige ũtheru, na ningĩ mũno rĩu ta Kristiano tũikare tũrĩ Kristiano a Anglikana atheru megũikara magĩtheragia na tũkĩerũhagia o ta ũrĩa mĩtĩ na nyeki ĩthiaga ĩgĩkũraga ĩkĩerũhaga, ona ithuĩ nĩ tũrakĩũrio tũthiĩ tũkĩerũhagia na ũndũ wa gwĩkĩrwo hinya wa Roho Mũtheru. Maũndũ maitũ rĩu namo mahana ta ũũ ngũmũthomera. Tũkwambĩrĩria na ũhoro wa zones citũ. Zone citũ mũthenya wa rũciũ Monday tũgathoma kwa mũrũ wa ithe witũ Morris Hamani Duranu. Tũgathoma kwa Hamani Duranu nĩ itũra rĩa Kĩanjogu haha ũtanakinya Essence, nĩkuo ithuothe tũgathoma nĩ ũndũ kwĩna macaka ya mũciĩ ũcio nĩ Akristiano aitũ. Kwoguo Akristiano a itũra rĩa Kagondo ona Rwaka matigakorwo na ngwatanĩro mũthenya wa Tuesday kana Jumaine nĩ ũndũ mũthenya ũcio nĩ gũgakorwo na mathiko. Aikari a Gĩtuamba acio nĩ magathoma mũthenya wao na magathoma kwa Grace Nyahangi wa Mũcahĩ. Kwa Grace Nyahangi wa Mũcahĩ nĩ hakuhĩ na kwa mĩaka, nĩ harĩa area ya Makutano. Kĩanjogu na inyuĩ nĩ mũgathoma kwa Mary Wanja wa Mwarango. Kwa Mary Wanja wa Mwarango nĩ harĩa area ya Junction, o haha Junction. Maũndũ macio mangĩ kuma kwĩ desk ya mũtungatĩri witũ nĩ tũramenyithio atĩ kana kũririkanio ũhoro wa mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ kĩa mweri 11 gĩgakorwo kĩrĩ kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri, na kwoguo o ta ũrĩa twĩkaga Akristiano twĩharĩrie ũhoro wa gũka gũgacokia ngatho ũrĩa twĩkaga ngatho iria tũcokagia o mweri tũkĩharĩrie ũhoro ona wa kũhoya nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho
na ningĩ ona kũrehe indo citũ arĩ ngatho nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai nĩ ũndũ wa gũsupport wĩra wa Ngai ũrĩa wĩ mbere itũ. Ningĩ no tũraririkanio na mũno haha nĩ kũrĩ aciari arĩa tũrĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa gatatũ gĩa Gĩkũyũ. We hihi wĩna mwana kana korwo nĩ gacũcũ arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 4, hihi no wa mĩaka 3 kana no wa mĩaka 2, nĩ tũrorio na gĩtĩo mũno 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 atĩ gũkũ kanitha ũyũ witũ gũkũ igũrũ ũngĩambatĩra ngoroba icio ciĩ gũkũ kwĩna halls ciĩ kũu, na tondũ ona arutani twĩ nao a Sunday school a ciana grade ciothe, aciari please nĩ tũrorio twĩtĩkĩre ciana tuoka nacio mũthenya wa Sunday tũkareka mathiĩ kũu igũrũ. Kũu nĩkuo megũthomithio o ũrĩa mwana ũcio mũnini atangĩrĩa irio nyũmũ, ona ũhoro wa kĩroho athiĩ aheo iria, aheo irio cia ndanuko tondũ nĩ mwana mũnini, irio cia kĩroho arutwo arĩ level ĩyo arĩ ya mĩaka. Koguo please twĩtĩkĩre kũngĩhoteka kuma Sunday ĩno ĩroka tuoka na mwana kana nĩ gacũcũ kana no waku, kwĩna arutani ega mũno kũu na nĩ makũmarora, na mwana waku ndũkaigue wĩna thĩna, nĩ mekũrorwo wega. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ no tũraririkanio a Kristiano a kanitha ũyũ wa St Andrews Ndenderu ona aikari a gũkũ atĩ ũngĩkorwo nĩ ũĩ kana wĩna mwana metagwo differently abled, kana mwana hihi wĩna mawathe nĩ ũndũ wa gĩtũmi o kĩrĩkũ, mwana ũcio tũkorio ndũgetĩkĩre aikare nyũmba, ndũkamũhithĩrĩre, please ũke wandĩkithie ũhoro ũcio gũkũ wabici gwitũ. Kanitha ĩna mũbango wa ũrĩa ciana icio cingĩteithĩka akorwo no ũhoro wa mĩikarĩre kana gũthoma. So please ciana icio tũtikareke mathĩnĩkĩre kũu mĩciĩ-inĩ, twarie ũhoro ũcio na nĩ megũteithĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ tũgakĩmenyithio kanitha ũyũ twakĩte mũnene ũguo, nyũmba icio ciĩna gũkũ igũrũ tiga mũthenya hihi wa kiumia, thikũ ici ingĩ halls icio nĩ cikomborithagio, nĩ tũkomborithagia halls icio. Koguo a Kristiano ũngĩkorwo wĩna igongona, ũngĩenda kũndũ gũtheru, kũndũ kwĩna maũndũ mothe, ona wagĩa na ageni aingĩ twĩna parking nene, kũndũ kwĩna security na tũtirarĩhia goro, maũndũ mothe nĩ mega, na Ngai atũteithia nĩ tũkũgĩa ona lift tũkambata na kirini. Koguo please tũkĩhunjanĩrio ũhoro ũcio atĩ mũndũ ũgĩrĩ na igongona rĩtagũkĩgĩa na maũndũ makĩranĩte na ũhoro wa Ũkristiano, halls icio citũ ciĩho na nĩ tũkomborithagia. Koguo ndũgathĩnĩke, na nĩ halls nyingĩ, ona no kũgĩe magongona 5 na ndũngĩmenya atĩ ng'ania marĩ gũkũ tondũ twĩna halls nyingĩ mũno. Koguo please, na nĩkĩo cirĩho citũteithie tũrĩ a Kristiano na ti mbeca nyingĩ. Tũgacoka tũkaririkanio harĩa Kristiano makoretwo makĩũria thĩinĩ wa gatagatĩ-inĩ ga kiumia ũhoro wa mĩhothi kana gĩcunjĩ ũrĩa mũndũ cingĩkinya gũkũ kanitha-inĩ. Tũkaririkanio ũhoro wa namba ĩrĩa itũ ya pay bill, no ũikie mbeca o kĩrĩa ũngĩenda gũikia, arĩ mũhothi wa kwĩyendera, arĩ gĩcunjĩ, arĩ mbeca cia pila gũsupport kanitha ũyũ witũ. Pay bill number itũ no ĩrĩa tũticenjetie, pay bill number 593278, nĩ ũndũ ona wa arũmĩrĩri aitũ arĩa mathomaga kanitha wĩtagwo wa online marĩ mabũrũri ma nja kana ona andũ arĩa marĩ o gũkũ bũrũri-inĩ. Hau ũngĩikia pay bill namba ĩyo, account number akorwo nĩ mũhothi wandĩke nĩ cia mũhothi, akorwo nĩ pila wandĩke kiugo pila, nĩ cigũkinya na ũhoro ũcio ũkoragwo ũtarĩ na ungumania. Mbeca icio nĩ cionekaga, na tondũ message nĩ kuga rĩtwa rĩaku Njoroge wa Kamau, ndũkagĩe na kĩeha, mbeca ciaku no cirĩkinyaga na ũtungata nĩ ũgũthiĩ na mbere na njĩra njega. Maũndũ macio mangĩ nĩ kuma kwĩ Mothers Union. Atumia nĩ mũramenyithio atĩ mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ mũgoka na ciringi 100 iria mũrutaga cia o mweri. Mũkaririkana ũhoro ũcio mũthenya wa Sunday mũgĩũka. Nao kama kana athuri menya ũcio ũrĩ oho nĩguo mũkĩtaranĩrio na arĩa angĩ
ũhoro-inĩ ũcio wa gũtungatĩra Ngai thĩinĩ wa gĩkundi gĩa Kama. Maũndũ macio mangĩ namo mahana ta ũũ: nĩ tũraririkanio ũhoro wa kũngania mbeca nĩ bamĩrĩ ya Alice Nduruka Kĩũgĩ, kana nĩyo na rĩtwa rĩngĩ Nana, mena the late Kĩũgĩ Kagara, na komiti ĩrĩa ĩrabanga ũhoro ũcio nĩ maratwĩtĩra kana nĩ gũtũririkania ũhoro wa kũngania mbeca na ũgũkorwo kuo ũmũthĩ mweri 4 ũyũ wa wetano mathaa ma thaa 8 na megũkorwo kũrĩa kanitha wa St Francis Catholic Church gũkũ Ndenderũ. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa gũteithia mũtumia ũcio wĩtagwo Alice Nduruka wa Kĩũgĩ, nĩ akoretwo na bill nene ya thibitarĩ. Rĩu nĩ marakĩũria ũteithio waku. We Ngai angĩkũhutia nĩ wega twĩciranie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ nakĩo kĩrauma kũrĩ county government ya Kiambu kũgerera MCA no nĩ aikari a itũũra rĩa Kagondo. Bara ĩno ya kuma haha Lily of the Valley gũthiĩ o Kĩanda Kagondo, aikari akautĩtie barabara ĩno ya gũikũrũka Kagondo nĩ mũramenyithio atĩ surveyor wa thirikari kana surveyor wa county ya Kiambu marĩ na MCA na arĩa marũgamĩrĩire ũhoro wa mĩgũnda nĩ magakorwo itũũra rĩanyu rĩa Kagondo gwĩkĩra beacon kana kũrũnga bara, na nĩ mũthenya wa Jumaine ĩno mbere itũ mweri 6 ũyũ wetano, makambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Nĩ wega we wĩna mũgũnda ũhutĩtie bara gũtigagĩũke kũhutio mũhaka wa gwaku ũtarĩ ho, na tũmenyithie arĩa angĩ matarĩ kuo ũmũthĩ nĩguo ũhoro ũcio ũkagĩrĩra. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ nakĩo kiumĩte kũrĩ Msafi Opticians nĩ ũndũ wa kũrora ũgima wa maitho. Aya nao marauga magoka harĩa Hacibũ mũthenya wa Jumaine mweri 6 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ makinyie thaa 8. Ngwĩhoka nĩ magoka, nĩ gũkoretwo na mateta atĩ andũ aya rĩngĩ nĩ mokaga ũkahĩngĩcana nĩ ũndũ wa harĩa maroka. Kwoguo aya maroiga magakorwo haha rũgongo wabici-inĩ Hacibũ, kwoguo wagĩkinya hau tũkwĩhoka ũtungata ũcio nĩ ũgakorwo ho. Harĩ na kĩririkanio kĩngĩ tũkũririkanio ũhoro wa gũcokia ngatho kwa retirement ya Venerable Canon John Mutonga arĩ Archdeacon na Vicar General, na ũndũ ũmwe na gũcakaya. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine ĩno mbere itũ ya mweri 6, namo magathiko magakorwo kwao mũciĩ kwa Mzee Morris Duranu. Kwoguo ũmũthĩ thaa 8 nĩ maragĩtũria na gĩtĩo twĩtĩkĩre tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya a Kristiano, tũcakae hamwe na bamĩrĩ ĩyo ya a Kristiano acio aitũ. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha nakĩo nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa Nicholas Chege Mbũrũ, nĩyo na rĩtwa rĩngĩ Mandela. Mandela ararĩ mwana wa mũtigairĩ Dominic Mbũrũ na Virginia Njeri wa Mbũrũ. Virginia Njeri wa Mbũrũ oyo na rĩtwa rĩngĩ wa Irũngũ. Mahoya ũndũ ũmwe na macakaya marathiĩ na mbere kwao mũciĩ itũũra rĩa Rũmenye, nyũmba ciĩtagwo Mandela Apartments, oro mũthenya kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ mũthenya wa Friday kana Jumaa ya mweri 9 kwao mũciĩ. Onao nĩ maragĩtũria mũndũ ũngĩhota kũnyitanĩra na andũ acio, na Ngai nowe gũkũrathima tũkĩnyitanĩra nao maũndũ-inĩ macio mothe. Ngai atwĩkĩre hinya ona wendo nĩguo tũrathimwo twĩ hamwe. Asanteni. Thank you. Nĩ tũthiĩte wega. Rĩu nĩ tũkũria mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 na mbeca ici ingĩ cia pira etĩkĩre kũrũgama na oke nacio haha mbere. Ondire ndĩnakĩo itaĩirwo, menya ũhane ta ũtaĩirwo, gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo, ndeithia kũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, oya ngoro mwĩrĩ na
tugoshithagie we mwathi wakwa kwenda nyumbure nĩ ndaheirwo kumbũra nake nĩ ndaheirwo indo ciakwa ndĩo mũramati na nĩkoigo rĩa ciana hũthĩrwo. Jehova Ngai ithe witũ gũtirĩ kĩndũ twĩ nakĩo gĩtoimĩte gwaku, ithuĩ ene twoimire gwaku na tũgĩũka thĩ yaku, no ithuothe nĩ ũtũgaithĩtie mũndũ gacunjĩ kayo, na ũgetĩkĩra tũrutage mawĩra matiganĩte ma kũrĩma mĩgũnda ĩrĩa ũtũhete, kũhũra mabiacara matiganĩte na motungata marĩa tũheanaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Gatagatĩ-inĩ kau Mwathani witũ nĩ twĩonyagĩra nyongeri, tondũ we wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo. Mũgũnda waku ndũthataga Mwathani, na ũndũ ũcio nĩ tũtũraga kuo tũrĩaga tũnyuaga. Rĩu haha Mwathani witũ ndungata ici ciaku cioka na gĩcunjĩ kĩa indo iria mahete gĩa 10, nĩgetha macokie ciria ci ciaku Jehova, nawe ũcoke gũkĩrĩria kũmarathima. Na tondũ nĩ kiugo gĩaku kĩarĩtie ũhoro ũyũ Mũthamaki, twagũthaitha tondũ tweka o tũrĩa kĩagĩrĩire na ũrĩa gĩtũtaraga Mwathani, ũmaringĩre ciama ciaku makĩrekia indo ici manyitĩte Ngai ithe witũ, ũmaiyũrĩrie moko mao ndũkanareke mage kĩndũ magwatĩte hĩndĩ ĩrĩa othe megũtũra marutaga wĩra na moko mao. Mwathani, ona acio marehe gĩcunjĩ gĩu kĩa Pillar, onao Mwathani witũ no ũrona ũrĩa maratirĩrĩra programu cia kanitha ũyũ, tondũ Ngai ithe witũ nĩ watuonirie tũrĩkie kanitha ũyũ na nja, nĩgetha ona mũndũ akĩhĩtũka na agĩũka akoraga kũndũ kũige wegega. Thengiũ Ngai ithe witũ, tondũ ũndũ ũrĩa wothe ũgwetetwo na ũkambĩrĩrio na rĩtwa rĩaku nĩ ũrĩagĩra. Amũkĩra indo icio onacio Ngai ithe witũ, na ũrathime Ngai ithe witũ matuĩke kĩonereria atĩ andũ arĩa mahingagia uge waku nĩ kũrathimwo marathimagwo, ti gũthĩna mathĩnaga. Ithuothe Mwathani witũ ũthiĩ ũgĩtũringaringaga na ũgĩtũririkanagia atĩ indo iria ũtigaraga moko-inĩ maitũ imwe nĩ ciaku cia gũcokio kĩgongona-inĩ Mũthamaki, nĩgetha nyũmba yaku ndĩkanae kwaga kĩndũ gĩa kũheo mũndũ ũrahĩtũka, ona kana kũhingia mabataro marĩa mangĩ Ngai ithe witũ makoragwo kuo. Kĩmeyoere rĩu Ngai ithe witũ, na wamũkĩre indo icio na ũreke kũgĩe na magĩcoka makue kĩrathimo tondũ macirehe kĩgongona-inĩ. Twahoya ũguo na twacokia ngatho nĩ ũndũ wacio na nĩ ũndũ wao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Thank you. Yesu tũrathime tũkĩhoya rĩu, tũmahinda rĩrĩ rĩtuĩke itherũ, na niĩ ngũgũthingata ta Jakubu, o nginya ũndathime, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa, itarĩ nawe tũheage hinya tũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩthiaga kũu gwaku igũrũ, na niĩ ngũgũthingata ta Jakubu, o nginya ũndathime, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa, itarĩ nawe ndingĩhota. Na nĩgetha tũnyite mũhunjia witũ ũgeni, nĩ ũnyitirwo ũgeni, kwaya mũtũhe rwĩmbo kĩbungo kĩmwe tu nĩgetha tũhote kũigua kiugo kĩa Ngai. Ndawoherwo mehia maku rĩu, kwĩna hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, wenda ũhotage wĩya wothe, kwĩna hinya mũnene wa Ngai, kwĩna hinya mũnene
kwina hinya thakame-inĩ yaku Kristo, ona rĩu thakame ĩyo yaku no ĩraruta wĩra, na nĩ tũĩ Mwathani kwĩna maũndũ ma magegania marekĩka thĩinĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na ũndũ wa hinya waku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũngĩ nĩgetha tũke nyũmba-inĩ yaku Mwathani, thutha wa gũgũthathaiya, gũkwambararia na gwĩka maũndũ marĩa Mwathani matũkoniĩ, tũcoke tũikare thĩ nĩgetha Ngai wa kĩrĩkanĩro ũrĩkanĩre na ithuĩ ũrĩa ũkwenda. Rĩu Mwathani nĩ tũkwenda kũhingũra ngoro citũ nĩgetha ũranĩrĩrie hamwe na ithuĩ. Niĩ nĩ ngwenda gũtũmĩrwo nĩwe ũtaũku Mwathani wa kiugo gĩkĩ gĩaku, na nĩgetha ngĩcia kiugo gĩkĩ gĩaku Mwathani kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku na gĩtuĩke kĩrathimo. O wega-inĩ na ũtuki-inĩ wa Kristo nĩkĩo twahoya na twĩtĩkia. Ngũigua na matũ niĩ na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Tũikare twĩkĩte atĩa? Twĩkũraine tondũ tũrĩ ciana cia ũthamaki. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wa arĩa ageni a kũrĩa Thika Diocese ona mũgeni ũngĩ wothe, nĩ ngwenda kwĩgata marĩtwa makwa. Njĩtagwo Henry Mwangi na ndĩ mũhonoku. Nĩ ndungataga gũkũ tarĩ Rinda rungu rwa area dean ũrĩa ũhete rũtha rwa kũrũgama haha pulpit-inĩ ĩno nĩgetha ndehe kiugo kĩa Ngai, na nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno ona atarĩ hamwe na ithuĩ tondũ nĩonete kwagĩrĩire. Njokie ngatho kũrĩ Ngai we mwenyewe nĩ ũndũ wa kũhe mweke o rĩngĩ wa kũrũgama mbere yanyu nĩgetha twaranĩrie ciugo nini mũno iria igũkorwo cirĩ kĩrathimo. Ndikũmũikaria, ngwario narua mũno, na nĩ njũĩ na ithuĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho we wĩtĩkĩrire kuma gwaku nyũmba na watiga maũndũ marĩa mangĩ mothe, woka waikara hau nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro, twĩkĩrane rugarĩ, tondũ guo nĩguo kwagĩrĩire. Nĩ maandĩko ma Ngai maugĩte ũhoro wa gũcamanagia kaingĩ na kĩrĩa tũtikae kuua na ũhũthũ, tondũ hau nĩho twĩkĩranaga hinya, tondũ rũgendo rũrũ nĩ tũkũbatara gũtirithania. Mwathani arogocwo. He hĩndĩ mũndũ aiguaga thĩ mũno, no woka nyũmba-inĩ ya Ngai ũkaigua nĩ warahũrwo, ũkaigua nĩ wagĩa na hinya mwerũ, no ũkaigua nĩ ũkwenda gũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Ngoma atũmagĩra tactic ya divide and rule, ĩrĩa ya kwenda kũgayũkania, agakweheria nĩgetha agakũhinyĩrĩria ũrĩa wiki, ũtarĩ na mũndũ ũngĩrĩrĩra, ũtarĩ na mũndũ ũngĩona hau ũngĩkũmĩrĩria, na ũgakĩhinyĩrĩrĩkaga hau ũrĩa wiki rĩngĩ ũgakora rĩngĩ nĩ ũthire thĩ biũ. Nĩkĩo tũkĩbataire nĩ gũka, na koguo ũhoro wa gũka nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ twagĩrĩirwo kũwĩkĩrĩra mũno, tũtigetĩkĩre kũiguaga wĩ mũciĩ ũkaigua tũtaraigua ũndũ wa kwenda gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Tiga nĩ rĩrĩa rĩngĩ mwĩrĩ ũngĩgĩkorwo nĩ ũkũhinyĩrĩirie mũno no ũkaigua biũ ndũngĩkĩhota gũka, hĩndĩ ĩyo no ũkĩhurũke. No ngĩigua rĩ ona kahinya gatigarĩte ga gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, ũka, tondũ hau noho ũkũiyũrĩrio hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nĩ ndenda kwaria tũrĩ o season-inĩ ya resurrection, onokorwo twĩ thĩinĩ wa eyo iria ciokire na ũndũ wa kũriũka gwa Kristo. Hallelujah. Tondũ Kristo ariũka nĩokire na iheo, na iheo icio ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩteithia we na niĩ nĩgetha tũhote kũrũgama wega-inĩ wa Ngai, na nĩgetha tũhote gũtũrania thĩinĩ wa mũtũrĩre ũtatũragwo mũno, na ningĩ nĩgetha tũhote gũteithia ona andũ arĩa angĩ matarĩ thĩinĩ wa kĩũngano-inĩ gĩkĩ kĩa arĩa athingu kana andũ arĩa twĩ thĩinĩ wa ũkristiano.
Ũngĩthoma thĩinĩ wa Aroma 8 na kamũhari ga 19 nĩ yetereire kuonekana gwa ciana cia Ngai magĩka maũndũ thĩinĩ wa thĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ kwĩna maũndũ maingĩ marenda anja na anja yamo ndĩroneka, no tondũ ithuĩ Ngai atwĩguũragĩria na nĩ agũkwĩguũrĩria na aguũrĩrie na atũhe amwe na iheo icio Ngai atũhete, nĩgetha tũthiĩ tũtuĩke a solution, nĩgetha ũthiĩ ũtuĩke we atĩ nĩwe ũkũrehe anja ya ũndũ ũrĩa ũrabatarania kũrĩa nja. Hallelujah. Nyanjĩrĩrie na kuga kana twambe tũthome ithomo rĩa kũguũrĩrio 5, kũguũrĩrio 5 na kamũhari ga 11 na 12. Nĩ twĩkĩrĩirwo harĩa kamũhari 11, twĩkĩrĩre 11. Ngĩcoka ngĩrora ngĩigua mũgambo wa araika aingĩ mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩrĩa kĩa ũthamaki, na ciũmbe icio imuoyo ona athuri, na ũrĩa maiganaga nĩ 10,000 maita 10,000 na ngiri cia ngiri 12. Na moigaga atĩrĩrĩ na mũgambo mũnene, gatũrũme karĩa gathĩnjirwo niwe mwagĩrĩru wa kũgwata ũhoti ona ũtonga na ũũgĩ na hinya na gĩtĩo na riri na kĩrathimo. Icio nĩ iheo 7 iria Jesu nĩgetha ikorwo cirĩ ũteithio thĩinĩ waku naniĩ kana kanitha wa Ngai. Hallelujah. Na iheo icio ciothe ũngĩcirora, ũhoro wa ũhoti, ũhoro wa ũtonga, ũhoro wa hinya, ũhoro wa gĩtĩo na riri ona kĩrathimo, maũndũ macio mothe nĩ marĩa makoragwo magĩcario nĩ andũ o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Ndikwenda tũrore maũndũ macio mothe nĩ ũndũ wa mahinda ũrĩa mahana, no nĩ ngwenda tuone one of the gift kana gift ĩmwe, kĩheo kĩmwe kĩrĩa Jesu Kristo okire nakĩo, arĩ kĩo hinya kana ũhoti, the power. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo he kĩndũ ithuĩ ta Kristiano twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩonia thĩ ũmũthĩ ũyũ, nĩ ũhoro wa ũhoti kana the power of God. ya kumupembereza kana kĩ, ndokire na ũndũ wa ũhoti, ndokire na ũndũ wa ũhoti wa Ngai, the power of God. Na ũmũthĩ ũyũ angĩkorwo hena kĩndũ kĩracario, tondũ nĩ kĩrahana ta kĩraga thĩinĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, nĩ ũhoti ũcio. Reke nyambe ndĩmũhe testimony ĩno, na nĩ ya mũbishofu witũ. Ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũkũmĩona. Mũbishofu witũ he hĩndĩ arahingũraga kanitha kũrĩa Kikuyu kũndũ gũgwĩtwo Kid Famako,
na nä ndä ramå thikagä rä ria online, koguo nawe å ngä thiä online no wone å horo å cio, na araheana å ira å rarä wa hinya må no. Wiki ä yo ĩrathirä te nä arathiä te kå ndå gå gwä two Tanzania, ndiraririkana rä twa rä a exactly nä kå, no nä Tanzania, no nä kå ndå kå ingaingä ru. Athiä Tanzania arathiä te for a mission, na athiä mission we nä ahotire gå kinya mbere ya arä a marä nao, koguo akinya kå rä a magä rwo nä gå korwo marä kamå iria etereirie acio angä magä å ke na makinye, nä athire agä gä caria handå angä hota kå nyua gä kombe gä a cai kiuma na gå ceracera å guo, na nä agä thire må kawa å mwe na agä kora må irä tu na agä kä mwä ra nä akwenda gå nyua gacai na magä kä arangia na gatagatä-inä ka mä ario ro ä yo rä atä må irå tu å rä a kä å ria må bishofu atä rä rä, na wewe umekuja kutibiwa. Ohoro å cio kä makia må thikabu må no, akä rä guo niä ndoka gå tibiwa na niä kä rä må rwaru, akä mwä ra mimi sio mgonjwa, nimekuja kutibiwa, mimi si mgonjwa. O makä arangi å guo nä guo acokire kå mwä ra atä rä rä, andå arä a aingä mokaga gå kå rä tondå gwä cia gå kä rä na kå ndå kå ngä o hakuhä hau gå gä å kagwo kwä na maå ndå macio, kwä na andå mokaga kuo nä getha meke atä a watibiwe, na kutibiwa ni kupatiwa power. Hallelujah. Tondå power nä rabatara nä reka atä a nä rabatarania, ndångä henia ndingä henia na ndångä henia. We need the power of God, na nä kä o kå ragä a no horo wa imitations, tondå nä twagä te na ithuä gå korwo tå kä onania the real power ithuä ta Kristiano. Mwathani arogocwo. Rä rä a må irä tu å cio atä onire amwä rire akä mwä ra atä rä rä, hata kuna wachungaji wengi hata ukuja hapa ungetaka hiyo pete iwekwe power, ndikandå ranyita na mwä rä tu å cio akä må hithå rä ria akä mwä ra kwä na andå mokä te aingä oä na nä mokaga nä å ndå wa gå caria that power. å hoti å cio wariå kirie Kristo kuma kå rä a kuo, å cio atå heire ithuä tå manyanä te hamwe nake. Musa ndangĩathire na ndeto theri, ndangĩathire na a word of mouth kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Firaũni, ndangĩarutire ciana cia Isiraeli kũu, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Firaũni omĩtie ngoro akamĩũmia ka. Koguo gũthiĩ kũmwĩra atĩ nĩ Ngai wa ndũma ciana cia Isiraeli ciume gũtiarĩ kũiganu. Nĩ abataraga kuonania maũndũ Ngai angĩka nake aigue kwĩna Ngai matu-inĩ, kwĩna Ngai ũngĩka maũndũ nĩgetha arekererie ciana cia Isiraeli. Haleluya. Na nĩkĩo erirwo rũthanju rũu wĩ naruo nĩruo ngũtũmĩra, akĩrwo ta rũikie thĩ rũgĩtuĩka nyoka. Na koguo kĩrĩrĩa athire ena mũndũ ũgwĩtwo Harũni, mathiĩ kwĩra Firaũni arekererie na akĩrega, akĩra Firaũni rekie rũthanju thĩ, akĩrekia. Na nĩgetha ũmenye kwĩ power fake, Firaũni etire magicians yake akĩmera ona ithuĩ nĩ tũrĩ nyoka citũ, nĩ tũrĩ kĩrĩa gitũ irehwo cikie thĩ, nake agĩikia ciake thĩ nacio igĩtuĩka tũnyoka. No nĩgetha ũmenye there is a superior power, nyoka ya mutha ĩkĩmeria tũnyoka tũu tũngĩ tuothe. Hallelujah. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Ũcio akĩrĩ we Jesũ ũrĩa tũrenda. That is the power that we need as Christians. Na tũtiraria ũhoro wa maũndũ matangĩoneka na matangĩhotekeka, tondũ manahotekeka na twanaigua na matũ maitũ.
twainoro riu ati ngoigua na matonie Mwathani akirie guka na mwaki na ufiriti na inywe ciana cio thamaki muikare mwikuraine. Job akiuga nĩ kũigua njiguĩte nĩ ngoretwo ngĩigua no rĩu nĩ ngwĩyoneire na maitho na nĩho tũkinyĩte nĩ tũkwenda kwĩyonera tondũ nĩ tũkoretwo tũiguĩte na tũkaigua rĩu tũrenda kwĩra Mwathani atĩrĩrĩ Mwathani twĩguũrĩrie tũtikwenda kũhinyĩrĩrio rĩngĩ nĩ tũkwenda kuona hinya waku ũkĩruta wĩra gatagatĩ-inĩ gaitũ twaneyonera na maitho maya maitũ cionje ikĩrũgama na igetwara twaneyonera maũndũ magĩkĩka twaneyonera andũ makĩhona ĩka hinya ũyũ wathire kũ Mwathani nĩ twagũthaitha reke hinya waku tuĩke wa kuoneka rĩngĩ. Hallelujah. Na Ngai ndaratũmĩra mũndũ ũngĩ nĩ we egũtũmĩra we ũikarĩte haha. No nĩgetha ũtwarane na hinya ũcio wa Ngai hinya ũcio wariũkirie Kristo nĩgetha ũkũingĩre na ũtwarane hamwe na hinya ũyũ there is a cost. Hena ũndũ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka o nawe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩka. Number 1 nĩ gũikara wega-inĩ wa Ngai. Hallelujah. Gũtirĩ hĩndĩ ndibei ĩrĩa yekĩrwo mĩhuko-inĩ an wine skin ndibei njega njerũ ĩngĩkĩrwo thĩinĩ wa container itarĩ njega na ithuĩ twĩta container nĩ twagĩrĩirwo gũikara twĩtheretie nĩ twagĩrĩirwo gũikara wega-inĩ wa Ngai na nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria oro mũthenya hihi huana atĩa hwaĩ-inĩ gwatuka rĩrĩa ũrathaitha Ngai ũkamwĩra Mwathani hiana atĩa kũngĩgĩkorwo kwĩna ũndũ ũraigua ũtarĩ mwega ũgathaitha Ngai na ũkamwĩra Ngai ndagũthaitha theria thĩinĩ wa Ecclesiastes ĩtagwo atĩa na gĩkũ ĩtagwo Koherethu 9 na kamwari kanana karauga atĩrĩrĩ rekaga nguo ciaku cierũhe hĩndĩ ciothe ĩra neighbor yaku rekaga nguo ciaku cierũhe hĩndĩ ciothe na ndũkanage kwĩhaka maguta mũtwe ona atĩa kũreka nguo ciaku cierũhe hĩndĩ ciothe nĩ gũikaraga thĩinĩ wa ũthingu ũcio wa Kristo nĩ gũikaraga thĩinĩ wake hĩndĩ ciothe namo maguta gũtirĩ hĩndĩ makahũa igũrũ rĩa mũtwe waku igũrũ rĩa mũtũrĩre waku maguta maronania ũhoro wa hinya wa Ngai maguta macio gũtirĩ hĩndĩ makahũa thĩinĩ wa mũtũrĩre wao mũtũrĩre waku. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa kũhoya na kwĩhinga Ngai hau nĩho twerũhagĩrio hinya o mũthenya hau nĩho hinya wa hinya o mũthenya hau nĩho hinya wa Ngai ũtuĩkaga Ngai ũtuĩkaga stad thĩinĩ witũ thĩinĩ witũ hau nĩho Ngai atwĩguũragĩria
nĩ ũrĩa mũru mũcukani, nĩ ũrĩa mũru mũcukani, tondũ nĩ akoragwo akĩmenya hinya korwo nĩ ũndũ mũru ũreka, ona ũkorwo nĩ ũndũ mwega ũreka, no ndũrawĩka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Rekei twĩtĩkĩre kwĩneana mahoya-inĩ. Nigetha hinya ũcio ũthiĩ na mbere ũgĩtherũkaga, wanjie gũtherũka ũtherũke thĩinĩ witũ, ũtherũke nigetha ona ũkiuma wĩna hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Mathayo 17 na kamũrĩ ka 27 wathi nĩ ũgũthoma, nĩ ũkũigua Jesu Kristo akĩreherwo kairĩtu karĩ possessed kana karĩ na daimono. Arutwo a Jesu nĩo mareheirwo, ti Jesu, na mareherwo makĩremwo nĩ kũruta daimono icio. Maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, makĩmũtwarĩra Jesu Kristo akĩkĩingata daimono, no matigwo na Jesu makĩmũria atĩrĩrĩ, tũremirwo nĩkĩ? Tondũ mũndũ mũũgĩ nĩ endaga gwĩka atĩa? Kũũria na kũmenya nĩgetha ũgagĩtarwo na ũkamenya na ũkarana. Makĩrwo maũndũ ta ici nĩ citiendaga kũhoya gũtheri, nĩ ũhoe na ũkorwo wĩkĩte atĩa? Ũhingĩte. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, mũtũrĩre ũrĩa tũraikara, daimono onacio nĩ irĩzĩte kĩ standard. Tita hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya tene, the standard has been raised. Koguo na ithuĩ tũrĩ Akristiano no nginya twĩtĩkĩra gwĩka atĩa? Na ithuĩ to raise the standard. He maandĩko maugaga when the enemy comes like a flood, rĩrĩa mũcukania agoka ta rũĩ, Ngai nake nĩ agatũhe, nĩ agatuongerera, nĩ agatũtwara igũrũ. No gũtwara kũu igũrũ gũtiũkaga na njĩra ĩngĩ tiga ũhoro wa kwĩhinga na kũhoya. Zaburi 63 na kamũri ka mbere na ga kerĩ karauga atĩrĩrĩ, Ngai we nĩwe Mũrungu wakwa, ngũroka gũkũrongoria na kĩo, nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, na nĩ ũndũ waku-rĩ mwĩrĩ ũkagĩa, ndĩ bũrũri ũyũ mũmũ na mĩnoga ũyũ ũtarĩ maĩ. Number 2, nĩ taguo ndanagũcĩthĩrĩria ndĩ handũ harĩa haamũre, atĩ nyone hinya waku o gwata riri waku. Hallelujah. O nĩ mũndũ gwĩtwo Daudi waugaga, Ngai wakwa nĩ ngũkũrongoria o kĩroko tene, tondũ nĩ batairie gĩgatũmĩrĩria rĩrĩa ihuhũkanio thuka na gĩtuonie njĩra. Proverbs kana thimo 26 na kamũhari ka 20. Atĩ mwaki ũhoraga nĩ kwaga ngũ. O hau tu noho ngwendaga tũnyite. Mwaki ũhoraga nĩ gwĩka atĩa? Maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Leviticus, atĩ kĩgongona nĩ kĩarĩ atĩ gũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩhũa mwaki. Koguo nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo andũ arĩa the priest kana mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa warĩ ho nĩ agĩrĩirwo kũ make sure atĩ kĩgongona nĩ gĩakoragwo kĩrĩ na mwaki throughout.
nä u tå tirareria å horo wa kä gongona gä kä ithuä nä ithuä kä gongona kä u mä rä ä no itå nä yo hekaru mwathani arogocwo na mwathani Ngai akauga atä nä getha mwaki å cio å thiå na mbere å gä akanaga wagä rä irwo nä gwakio na ngå na ngå nä kiugo kä a Ngai mwathani arogocwo angĩkorwo nĩ tũkwenda kuona hinya wa Ngai twĩtĩkĩre ona kiugo gĩkĩ kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ twĩtĩkĩre kiugo kĩa Ngai kĩingĩre thĩinĩ witũ kĩingĩre tũkĩrĩe ta mũndũ ũgwĩtwo Jeremia atĩ onire gĩkũnjo Biblia yugaga atĩ onire gĩkũnjo kĩareho agĩkĩrĩa gĩkĩingĩra thĩinĩ wake na gĩgĩtuĩka gĩkeno thĩinĩ wake tũrĩe kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩanjĩrĩrie gũtuĩka na kũgĩa kĩndũ kũgĩa thĩinĩ witũ kwanjia kũgĩa na ũndũ kiugo kĩu kĩgĩe na ũndũ thĩinĩ witũ mwathani arogocwo hinya ũcio tũingĩre hinya wa kiugo kĩu ũtũingĩre nĩgetha rĩrĩa twathiĩ na kũrĩa nja na kũkagĩa na maũndũ mangĩtũma tũguoyohio tũkagĩa na ũndũ wa kuga atĩrĩrĩ nĩ tũĩ nĩ kwandĩkĩtwo nĩ kwandĩke ndũngĩhota kuga nĩ kwandĩke ona gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma thĩinĩ waku angĩkorwo hatirĩ kĩndũ kĩingĩrĩte thĩinĩ waku twĩtĩkĩre kũrĩa irio ici mwathani arogocwo mweri ũyũ tũrarĩrĩria ũhoro wa going clean and green kana gũkorwo tũrĩ andũ atheru kuma mĩrĩ-inĩ itũ ona kinya mĩciĩ-inĩ itũ na maũndũ maya mothe matũrigicĩirie na maandĩko marĩa tũthomirie ũhoro kĩambĩrĩria ĩmwe tondũ ĩyo nĩyo theme ya this month kwanjĩrĩria kamũhari ka 26 gũthiĩ kinya mũico kararia ũhoro wa ũmbi wa Ngai na rĩrĩa Ngai ombire thĩ na akĩũmba mũndũ nĩ amũheire wathani igũrũ rĩa maĩ igũrũ rĩa iria igũrũ rĩa thĩ nyũmũ na igũrũ rĩa rĩera na ngeciria ũhoro wa kiugo gĩkĩ nĩ ndĩrakĩra ngeciria atĩrĩrĩ ithuĩ ta Kristiano twĩ ha igũrũ rĩa kũrora maũndũ marĩa matũrigicĩirie na ndĩraririkana ũndũ twatũire twĩragwo na twĩ cukuru atĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa wanathiĩ handũ ũgatiga handũ hau nĩ hega kũrĩra ũkũhakorete na tũngĩthiĩ na ũhoro ũcio wa gũtigaga handũ harĩ hega kũrĩ ũrĩa ũhakorire ndĩrakwĩra mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ no tũikare bũrũri mwega ma kaingĩ tũroraga na tũkarora tarĩ andũ fulani meho kana tarĩ thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta mawĩra mamwe no ũhoro wa kũrora maũndũ marĩa matũrigicĩirie magĩrĩirwo kwanjĩrĩria na niĩ nyambe ndĩrore niĩ tondũ nĩ wendo wa Ngai gũikara wega na gũikara handũ hatheru maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ombirwo rĩ aigirwo mũgũnda wa Eden na Eden ĩno rĩ na gĩthũngũ ĩrangenia mũno tondũ yaragia ũhoro wa the Garden of Eden na ithuothe twanathiĩ kũndũ gwĩtagwo garden nĩba garden iko ihana atĩa it's a very cool place nĩ kũndũ gũthaka nĩ kũndũ kũhande mahũa nĩ kũndũ kwĩna kanyeki kega gatirimĩtwo wega kũndũ gũthakarĩtio handũ ũngĩhorera ũikare ũrĩtie kĩrĩa ũretia o hau ũhoreire hau ona handũ ũraigua ndũngĩenda kuma tondũ nĩ handũ hega noguo nĩguo Ngai arenda mĩtũrĩre kana tũige our environment tũige
mine maundu maria turigiceirie maundu maria maturigiceirie maikare me mathaka toguo. God gave us a very good example. Agituhe muhiano mwega muno wa kuiga mundu in the Garden of Eden. Twanaigua andu megwitwo Professor Wangari Maathai. Uria marwiriire maundu nigetha maundu maikare uria kwagiriire, na makiima na makihurwo kinya haro ya mwiri, tondu ni mendete kuona uthaka na kuona wega wa Ngai na maundu maik. Tondu reke ngwire kiria kiratuma wone maundu maingi makiharagana ni tondu ni turemetwo ni kwamba ithue go take responsibility ithue enyewe. Karatathi kau ona ndegukanyita athie agatware haria kagiriirwo guteo, no egugate kihorera horera tondu according to him uhoro cio nduri thiini wake. Kana kwina andu mangiuka kuruta wira ucio, kwina hati na kwina city council na ki, na rimwe ni tubrimaga kinya city council na atongoria na kina tukauga kundu ugo kwina giko kwagirwo ni gwikwo. No korwo o mundu no take responsibility, ithuothe no tuikare kundu kwega na tumenye maundu maria twikaga guku no mo magacokaga maka affect riera riria tufuhagia guku, na no mo macokaga magathi maka affect ona maria iria ritu, maria maitu. Tugagikora na rimwe ni turwarire tondu kiria turaheana, kiria what you give is what you receive back. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Mweri uyu, my brothers and sisters, twajie kwirora na ni wega, it's good to check ugaeroraga we mwenyewe. Tondu tukwanjiriria na ithui uhoro uyu utanathie uthio gitambaga kuri andu aria angi, uthio gitambaga kuri andu utanera mundu ucio uguo reka ti wega, amba we umenye, amba wambe utige gwika uguo. Ona Ngai ni endaga kundu gutheru na kundu kwega. Mundu mwake njira atiriri ati kuria bedroom sheet reke njugo kana kuria tukomaga ni it's a very very special place, tondu kuu ni kuo Ngai endaga tuikare na tuhoere kuo muno. No akinjira atiriri akingenia akinjira no rimwe ona Ngai ndangiuka kuu ureta kuu ndangiuka ni undu wake, tondu riu mirengeti mamwe mena kuu make gutire ti kundu taide ti kundu kuigitwo wega, ndangitikira ona ndangiuka. Kena iheo kire nacio na kimwe gia cio Ngai wa kirikano ni kio waturirikania muthenya wa umuthi ati ni hinya na hinya ucio Ngai uri oho tuthirathirite. Turabatara gwitikia na turabatara guikara wega tumenyanite hamwe nawe ki nigetha hinya ucio urute thiini wa urute wira thiini wa miturire witu. Ni twaguthaitha ithe witu kuria tungikora turitwo ni hinya tuongerere, tuteithie Mwathani gutaukwo ni, tuteithie Mwathani guikara uthingu-ini waku nigetha hinya uyu uthio na mbere ugitherukaga thiini wa ngoro citu na thiini wa miri itu, na kuria guothe na ithuĩ turithiaga Mwathani hinya waku Ngai ugatuikaga wa kuoneka. Muthenya wa umuthi agikorwo kwina maundu matari mega magikorwo magikika thiini wa miturire itu, nimo turakoma theu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni twamakania riu na undu wa hinya ucio Ngai utuhete. Ni tukwenda gukwionera na maitho Mwathani, tondu no gukuigwe tukuigwite. Maundu maya twanaigwo ni tukwenda kwionera ringi. Hinya ucio wariukirie Kristo kuma kuri akuo. Athani amurathime muno. Kuigwa na matu nie na ngona na maitho nie Mwathani
mekirie gũka na mwaki na ũbiriti inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Thank you. Nigetha tuheane iheria tukite nacio thiini wa nyumba ya Ngai ni wega andu mainage makiririkanagia uhoro wa matu-ini. Tukuina rwimbo rwa 46 na ni nyimbo-ini cia kiroho. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai wa Ibrahimu nĩ rĩtheru na nĩ rĩamũre. Rĩu nĩ tũĩ ithuothe 46 rwa kĩroho nĩruo tũkũhotha naruo 46 rwa kĩroho. Nĩtũrũgame kanitha. Rĩtwa rĩa Jehova wa Ibrahimu nĩ rĩtheru na mana nĩ rĩamũre. Rĩerire Musa oige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova. Andũ acio matiagunĩkire, mekire o ũrĩa mũndũ erirĩire. Ciana cia Jakubu nĩcieyoneire ũhoti wa Ngai ũhumbĩtwo Musa. Harũni arĩ mũira Misiri gũkĩũnũhwo mĩthithũ na mĩhoko ya bũrũri ũcio. Ũhoro ũrĩa mwaiguire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩire. Marutwo Misiri ningĩ makĩona iria rĩtune rĩkĩrereka. Rĩnamo maguta ma Jehova marĩ ngoro ya Musa, mũtheru wa Jehova, mũtũmwo wa ma. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova. Andũ acio matiagunĩkire, mekire o ũrĩa mũndũ erirĩire. Ningĩ mahũta Jehova akĩra Musa nĩarĩ metha werũ-inĩ marĩe mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ. Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova. Andũ acio matiagunĩkire, mekire o ũrĩa mũndũ erirĩire. Jehova nĩ mwega tondũ mahũta nĩamaheire mana matigathire. Ũgĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũhoti. Mũtikananyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ ma kwaraha. Gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda, mũrita wa Daudi, nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova. Andũ acio matiagunĩkire, mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ithuĩ Mwathani tũkia nyũmba-inĩ yaku hamwe na indo citũ na nĩcio twaheana nyũmba-inĩ yaku. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ gĩekwo nĩ ndungata ici ciaku Mwathani, aria thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Reke hinya waku Mwathani ũtuĩke wa kuonekana thĩinĩ wa mawĩra, thĩinĩ wa mĩgũnda, thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, thĩinĩ wa kĩrĩa gĩothe gĩtũkoniĩ, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Ici nacio Mwathani twacineana moko-inĩ maku, igĩthiĩ ũtungata-inĩ Mwathani ikoitheretio nĩwe, naguo ũtungata ũcio Mwathani ũtuĩke wa kũgacĩra.
o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Gathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩna raika nĩwe mwega nĩagathwo ithe mũriũ ona roho amen. Tuikare ithe. Thank you nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũkwarĩte thani yake na inuka hau. Nĩ Mwathani Ngai arogoco kaba kwa Ngai gũtirĩ hasara. Niĩ ngũtongoragia nĩ ũndũ wa ageni a nyina wa nduta njĩtagwo Agnes Wambui wa Kĩnyanjui, na Jesu na niĩ twĩ ndũgũ nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjĩra kĩheo kĩa muoyo. Nĩ ngũthingata ũhoro ũcio nĩgetha mahinda ma mũthia tũkaranĩria na Jesu na andũ arĩa harĩa hagĩrĩire. Rĩu nĩ tũkũria Archdeacon twĩke thimo. Wenda woherwo mehia makure ena hinya wa Ngai, hinya wa Ngai. Wenda gũtootage ciuthi ciako ena hinya mũnene wa Ngai. Kwĩna hinya na kamene ya Jesu, ya Jesu. Kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Ti-itherũ Mwathani kwĩna hinya, na nĩguo tũbatarĩtio nĩguo nĩ watũririkania ti maũndũ maingĩ, nĩgetha tũgĩe na hinya ũcio tũririkania tũthomage kiugo gĩaku, tondũ nĩkĩo gĩtũheaga hinya wa gũtoorania na tũkũhoyage tũtarĩ na itherũ na tũtarĩ na hĩkĩ, nĩgetha Mwathani mahoya maitũ magakinyaga kũrĩ we tũrĩ atheru na tũtingĩthambio nĩ thabuni ũngĩ tiga thakame ya Jesu. Ũka Mwathani kwĩ kĩrĩa wonete thĩinĩ witũ o mũndũ, ũthayo wa gũthoma kiugo gĩaku nĩ twahera, ũthayo wa gũkũhoya, na nĩ ũtwĩrĩte atĩ twakũhoya tũgwĩtĩkĩtie ũndũ o wothe ũrĩa tũrĩkũhoyaga nĩ ũrĩtũhingagĩria. Mwathani tũkaheo mĩhang'o tũkahoyaga ta andũ maikarĩire magũrũ. Ngai twahera mehia, nĩ twagũthaitha mũno Ngai tondũ wonaga mbere we ndũhana mũndũ. Kwaya gũkorwo kwĩna mbara ciroka na gũkũ mbere itũ Mwathani, na nĩ ũrenda tũgĩe na hinya nĩgetha tũhote gwĩtiria nditi icio cia kwa mũcukani, ona cia mĩciĩ, ona cia itũũra, ona cia bũrũri. Ngai ndũrĩ mwega, ũrakĩona mbere, ũrakĩona mũndũ gwake Ngai, no kona mũndũ na mawĩra marĩa arutaga. Kwĩna moritũ mangĩũka Ngai ithe witũ, no nĩ ũrenda twĩthagathage na tũgĩe na hinya, o torĩa mwana aheagwo irio na akarĩa nĩgetha agĩe na hinya wa gwĩtoria mĩrimũ na mathĩna marĩa makoraga mwana agĩkũra. Mwathani tũtirĩ tũrakinyanĩra, nĩ tũbatairio nĩ hinya, tũtirĩ na tũrakinya hĩndĩ tũngiuga nĩ tũgũthiĩ ita tondũ tũtiohete wega, tũtirĩ tũrakinya hĩndĩ ũngĩtwĩhokera indo cia ita tondũ imwe cia tũrũnda, tondũ tũtirĩ na hinya. Mwathani twagũthaitha, we Jesu Kristo wokire na wariũka ũkĩonania maũndũ manene mũno matarĩ mũndũ wanagwetanio namo, mamwe wamo nĩ hinya no ũhoti ũrĩa watũmire ũhote kuma gĩkuũ-inĩ, ũhote gũkĩra na kwambata na aingĩ mũno arĩa watahire itaha inene. Hinya ũcio wakũriũkirie, hinya ũrĩa watũrire ũrutaga wĩra naguo ona thutha wa kũriũka. Mwathani nĩguo twahoya ũtũteithie mũno,
tutige guikaraga ta tuli ahotomu ni undu wa kwaga kuria irio cia kiroho iria ri kiugo giaku. Ndaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ithuĩ agakundi gaka kanini ureke tuhangage muno tugimatha mataro ma muturire kiugo-ini giaku Mwathani, ukatu tuteithie na tutuike kionereria kia andu mamenyete maandiko mari hotaga kwira shaitani ni kwandikitwo. Uka Mwathani, ni twaguthaitha na twagucokeria ngatho ni guturumbuya o ta muciari uria umenyaga ciana ciake kiria kiri mateithia na akamarugira kio niguo ugwikite umuthi. Rathima ndungata yaku Jehokeku ni undu wa kurithia maroho maitu uguo, na ni tuli na wira wi mbere itu wa kurikiriria kanitha uyu Mwathani. Twetia hinya uria utangiuma kundu kungi tiga kuri we Mwathani, na wagituhe hinya tukonekaga tukiruta wira na hinya ucio utuhete tugeka maundu manene matukirite, to hinya uria utuhete ni waku ti wa mundu. Riu ni tukuma handu haha Mwathani twina ngatho muno to ni watwariria na ni witikirire mathaithana maitu na maya no uretikira na wetikira maundu maria turikanire ni tugwika Mwathani. Ona ni tukuririkana gucokia ngatho ndu wa muthenya wa ira ni undu wa atumia aria marathiite Mothers Mercy Home gutwara iheo iria mararikitie gucokaniriria kuma micii-ini Mwathani. Ni wega ni gicunji kiu kironekire kia makiria ma milioni 8.5 iria uraheanira ni undu wa kuiga ciana icio Ngai ithe witu urotuma kundu kuu gutware kugocithagia. Ona tugucokia ngatho ni undu wa diocese itu hindi ino turathie tukirikagiria cathedral itu ya Kiambu Mwathani. Ututeithie nigetha tukenage tukigwetanio na aria mamiakire, tuhe indo nyingi Mwathani, turathimire mawira maitu na biashara citu nigetha Ngai ithe witu tuiguage ni turacoka muhuko na tugakora kindu gia gukuhe na kuheana ni undu wa wira waku mwega ugwetetwo. Twarana na ithuĩ rĩu Mwathani witu njĩra-inĩ citu, ndukae kureka tuone ũgwati ona ũrĩkũ Mwathani. Mathaa marĩa matigarĩte Ngai ithe witu reke tũmahũthĩre tũgocithie rĩtwa rĩaku. Ona andũ acio makuĩrĩirwo mena njai Mwathani magĩcakaya ona afternoon ĩno Ngai ũkibangwo nĩ ũndũ wa mathiko Ngai ithe witu kiumia tũgũthiĩ Ngai ũheane wega waku kũ mĩciĩ yothe arĩa arwaru me mathibitarĩ na angĩ tũtigire mĩciĩ no twamahoera Ngai ithe witu hinya ũcio watwarĩria ũhoro waguo nĩguo twatũma kũrĩ andũ acio Ngai ithe witu ũcoe kũmarũgamia o hĩndĩ ĩngĩ Ngai kũrĩa tũhinyĩrĩrĩkĩte na tũtirahota kũrũgama na gwĩtira twetia hinya ũcio na tũiga nĩguo ũgũtũrũgamia tondũ nĩguo hinya wa gũtorania ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai. Twĩoere Mwathani witu no reke tũkarahũre arĩa Mwathani witu mahinyĩrĩrĩkĩte tũmere nĩ kũrĩ hinya thakame-inĩ ya Jesu. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu ũcio Kristo Mwathani na mũhonokia witu. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ reke ũikarie ngoro citũ na gwĩciria gwitũ ona kuo nigetha tũtũre tũmenyete Ngai ũyũ mwega ũũ na tũmwendete ona tũkenda na tũkamenya mũrũ wake Yesu Kristo ũrĩa we Mwathani witu. Na rĩu kĩrathimo kĩu kĩa Ngai ũcio mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru gĩikaranie na ithuĩ na gĩtũranie na ithuĩ kuma rĩu o nginyagia tene na tene. Yesu njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi rũĩ rwa kũhonania rumaga Golgotha hau mũtĩ-inĩ ndũrĩgocaga Ngai wakwa nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Nĩ tũkũria kwaya matũhe rwĩmbo rwa kuma na arĩa megwĩkua vendera ya kwaya magĩũke. Mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete 37. Tondũ nĩ ũnyendete nĩ ngwenda